Ine mwamukire ngeiri cia andu aingi twamukira na ne tukenaga tukimenya ona mundu tena kiuria no arathikiriria tondu mathikiriria waigwa tumaundu twa andu angi hari okaundu nawe ukuigua na tugucokeria na kiuria giki nie pastors ne makaga muno tondu mutumia wakwa ni endete mbeca muno pio oru ona maitho macenjagia nginya rangi akiaria uhoro wa pia tamakanya maitho meceraga ndora tamakanya onaga mbeca akagega nie ngona either uyu no aiye nigetha agie mbeca kana no aiyo ni mundu wina cio inyo murona ugwati uyu ni murona ugwati to uyu either no aiye kana iyo ate akiodikirikane ate ni agicenjagia maitho ona mbia riu kwa dariri ithuothe twete kare ntukiendete mbia uti mundu ucio na nikio tukira rucini na tugetuma njugi atiri mundu uyu kwa dariri na be mu understand kiugo kia Ngai kiite matuko ma mwisho ri andu ni magatuike edi na edibia okay koguo twi matuko-ini prophetic maki ona vikeu nikirahinga na kio mukuona na ciana ni kuigwa mwana ta YouTube re muritu igana we no aheane vava wao niguo heo besa no aheane sister yake niguo heo besa mauti maundu matekikaga bona gatonye ona mundu kunyita mundu akamutwa kwa murogire kana kwa muragurire niguo akamurehagire mushara wake omweri uciku ni kwenda besa gukaga na njira nyingi however mutumia kwenda umurie kiria angienda gwika anjie ka biashara gake no cio ni mundu gikona kio kingi muno agicietha icio mbeca niguo cio na agakena ucio satisfaction yake ri ni kuona he hormone itago dopamine dopamine ni ko ya gukuhe kiria watindo kiiriria reward uyu dopamine yake ukiragio ni mbeca na guko muhe kawira arerutaga agethukumira ekurutera pio ucoka ajie kumwariria o kahora niguo gugetikanya na vio Pastor Jane wedi munene wondu niguo Ngai athuraga undu hana tari kindu ragoca kiu riu nducio niguo hanaga obsession yake we kindu kiu nikio ona irio ungikorwo wena obsession hau ni hagithukaga aya tuthi na mbere tunabetia project ya organic farming ono ikonyoge tunabetia project ya organic farming na nituronete nginya thoko turabangaga riu maundu megie irrigation matagi ni turagurite turatigitie miberethi na nduthi nduthi ni andu mamitaga bobo turathie tunakomba ciringi 300 nigetha turikie miberethi na nduthi ya mai muthuri akiruta mbeca icio akagure indo icio kuria athiaga gwetha akiaga indo icio no akirwo kungi kuria ekugura akihurira thimu ngimwira agicoke mucii ni tungathie gucietha muthenya uyu ungi akijira no raji kuria ni guka okite athire raji handu baini na arikia kuria akianjia kunywa akiona na muratawe magicoka makiona na hiki anaiyo mbeca ciothe riu twina roni riu rwa 300 turariha twina project nuthu ikwamite riu na gutire njira maundu marugamite ceni na nioro rimwe ogo maundu marugamite ngaigua ni ndaremwo kugeria kuhuhiriria undu hana ta uthirite yes business hiyo kirota ikonya egutago ikonya ikonya wa kini magana mugo mundu kwandikire ciari rona thiku inya mundu kwandikire Pastor Julius akamaru athurire mego makoya ndeka 5 o muthenya cia gwitigira hiki 5 minutes ugakiro kegende tigira hiki mundu tari mutumia wakwa ndametigira ndameherera ugacoka imo gathi tondu no gwekiro however haho na thina ri yese na thina wa bia no he na thina uria wi hau mbere ate muthuru waku ndakoretwo mihokeku no na mungikana thukuma mutongeri no cikario ni angi wira waku ni kurima wangi ni kuria tondu ino iragi example njega ati uyu muthuri o niguo hana angiona bia ni ngwiciria mutanagi horo wa mathiro no tuko mwaka makiriho ri ni ambe agaramire muturire wake ciarirwo ni ahiki eko na ni muhiki mathiete nake ku tondu ndakinyiteirwo mucinga cio tiarereirwo bara ni na ndanyiteirwo mucinga ni muhiki matuire mendogwe kana no aganu wa one night stand na utira makanio kana umwe kana tiguo kiu nikio kionda kiragio ni kwamba kuhonia umenye gwika atia na muthuri uronire bia kana muthuri umete nja ya kihiko kiu kiari kari uthi kigonda number 2
twina mathiri na project itari ndeku no kiuga we munogu no gwitikie tondu hingo yaku igahuga maito no ukaigua no ironda nyinge muno cigaguthumbura ingiuga he handu bona gatonya mundu akinya ukaiga ni ngua break nindi ni iga divorce ukani ngomba gwi separate kweheria keheri-ini nyambe ndite kamucemanio menye no uyu tukoragwo nake tungigeka project ino rehe 345 ri ni kugakora na higi kana ni tugaikarania tondu kaundu kanini gakimumurika nige mbeca gathi gwetha kani ingikiuga atiriri ni ndi mutumia uyu ingiamba kweheria hanini wambe honie ngoro na ucoke umenye njira nake amenye urekuriha maruni maya ndira imagine riu ta ikonyo cio rakirwo akorwe na mutumia na ni njui ni ari ni wathii ni wabutwo njoya ciothe riu hindi no niguo recokithia na thuri niguo mekaga akigua thuri ingi beka bona gatonye ndio kinya ni ona kuoti ngai ona aige moka maria honoki kuote honoku I mean uroka honokete kitu gani na ni watiga bia ciothe na kuu na kuhonoka ni kwega no ni kwama ndukihonoke mbere nduhonoke mbere awiyo niguo kegwire andu amwe na nikiona andu ingi mata ungiona mundu ategutherema ni tondu heri mwe ngai aroraga ogwa kona atiriri uyu hindi akanyita ngiri ciganona ni kamunina riu nake mutumia to yakonio muthuri wake hiana atia export ingirokire hau no korwo ngiraikirio nja riu ni uguo ati onoko ni uguikana muthuri ucio ubange mikakati uramenya atiriri mbeca ciothe itirathie either bank ya muthuri ni haria riu mumenyaga atiri no mehe handu ugaga ati yes andu mahikanie mbeca ni hikanie no he handu ngirora wone atiriri mwendwa waku ri ti mundu faithful na bia na no atume ciana ciaku irarire no atume ciana ciake guthie thukuru ko kaiga atiriri ni uko ni nguruta wira uri ingi nguruta mbeca ikorwo ni ndagiciga tondu atumia rimwe makoo me accountable gukira atumia athuri ukona mutumia iga mbeca ni areciria uhoro wa ciana ni areciria uhoro wa kuriha tumathiri no athure mukona na tio the ndaiga amwe gwakwa ati ni menda ukona ni mahuthira mbeca uru koguo riu mutumia toyo ri ni atake step iyo aiga ni ona ukona tukutara hamwe mbeca irithia account yakwa bona gatonye Julius Pastor Julius kiuria onawe ho ko ni mutumia oire 300 ri agithiko kenyua hanini na arata ake ri irio ni athuri agitungana na mundu rume akimutunya mbeca icio ri arione kimwana kia nduthi ne kimwana ke ni tuge kara o kimwana we ne tugite o kimwana ni athie ni magia na kaundu kwa muthenya ucio ri no coke ugi ati eguka ru turute biacara na mutumia wakwa no ndire muigagie ndire muneaga mbia geke twarie ma ungika atia ko ni we muthuri ko ni muthuri ko ni mutumia wa imanja na bemo ni mirenja athie na kimwana kia rorikana giake na ni githire na mbeca ciothe oka moko matheri akiugaga sorry tondu muraiga mutumia uyu no hege muthuri na mathina mbere ta gutari ndu ikikite ri angimwohera no mehe atumia mobeto tofauti atumia ni mobeto undu wa utari wa kawaida na undu ukoragwo atiriri ni mahotaga kuohera raithi muno tondu tari no turari uguo ukumuigwa mari hamwe na muthuri ucio ona waikonya no ukumuigwa muci atumia ni mobeto na ngoro ari muci na atumia mohagira ni undu wa riri akarora ciana ciake akona ru ciana ici cima guku ri guku ni kuo moe guguthie atia riu ni hakona meciria ta macio no athuri nao makoragwo na decision ya kurikania akaiga ndinge moya ringi na nikio ndiga atiriri angikorwo mutumia ni gwikara muthuri wake ri atake step wingi ona muthuri ungihera mutumia okite aigue mbeca ciake ni narirwo ni oka ni wa muhera tondu he athuri mahiana uguo ekuhera mutumia pure 100% no ngiga atiriri mutumia ucio ndabatie utosto na mbeca geciria ajeo ni njega ni kuri athuri manohera Pastor Jane ta no ikwikana story ya riho ya muthuri wa hakanirwo ni mutumia wake oragwo na akaheanirwo mbeca na borithi magathondeka trap na nima ngirigana ni ciayanitwo amirio mana no agicoka kwiondohera mutumia wako ni ucio no wamakirie tino rohera mundu renda gukumiria marabat
Teike athuri mangĩohera mũtumia percent ya athuri hau no nyuma ona athuri nĩ magĩa na ngoro waganu wambe wehere mĩciĩ no na athuri magĩa na ngoro ya kwĩhera atumia ao na waganu wehere koguo tuiga mũtumia ũyũ angĩenda gwĩ separate hanini ambe erikĩrie no nĩ ambe erikĩrie no angĩigua to mũhaka rĩ tondũ rĩmwe na andũ amwe tũga separate arathikũ no anyita arathikũ rĩmwe mũndũ nĩ separate ona gwake mũndũ nĩ separate gwake akani ndamba gwĩ separate no twĩ hamwe kina nĩ ũndũ wa image ya ciana na kila kitu reke nyambe ndikĩrie kĩũndũ gĩkĩ sawa Ngai aromũteithia na inyuĩ no igua project ĩ hau ĩ nuthu tondũ magũrĩte matangi niona ndĩ mũtumia ũyũ ndakue ngoro tondũ nĩ njũĩ thĩinĩ wake arĩ ona kĩoneki kĩu na kĩoneki kĩu no gĩciare na kĩoneki kĩu no gĩkorwo gĩ kĩnene no tũkuga atĩrĩrĩ mbeca rĩ amenya atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ rĩ ti mũthuri ũngĩigĩrĩka I mean faithful mwena wa mbia ona maũndũ maya mangĩtwo faithful gũtirĩ mwene faithful nĩ unfaithful kũndũ guothe mĩena yothe nginya kũrĩ we mwenyewe aya nĩ tũnarathimirwo na mwana our second born witũ wĩra-inĩ nĩ kũrĩ kaũndũ ka mũndũ athiĩ maternity kana paternity colleagues magoka kuona mwana no actually mũno na kĩrĩa mekaga nĩ gũcokanĩrĩria macokanagĩrĩria kĩndũ ĩno arĩ ta njĩra ya kũmatia ndũgũ magagũcerera mũciĩ niĩ mũtumia wakwa nĩ aregire ona paternity ĩgĩthira na ngĩcoka wĩra na mwana rĩu ona ena mĩeri ĩrĩ colleagues matũire maratinda makĩnjũria mokerĩ ndera mũtumia aroiga mwana wake ndekuonwo nĩ egũthemengwo ngamwĩra reke moke we nĩ ũkahitha mwana ũheane kĩ excuse akoiga onake ndarenda kuonwo niĩ ndĩrona kaũndũ gaka nĩ karanditũhĩra ndĩracema my colleague ndĩramwĩra ũrĩa kũrĩ aranjĩra no tũgĩethe handũ ha kũhitha thoni onako nĩ handũ mũkawa-inĩ tondũ ona indo imwe nĩ magũrĩte koguo nĩ magũrĩte tondũ ona indo imwe nĩ magũrĩte na ũmenye marehagĩra mũndũ ciringi 30 na niĩ tondũ nĩ thiaga kwa ngĩona nĩ ngũrĩa 30 nĩgetha tũkĩrĩkia ũhoro ũcio ndĩrera mũtumia agĩtigwo niĩ nĩ ngwetha kĩ excuse kĩrĩa gĩatũma age gũka thiĩ function ĩyo we thĩna ũrĩa arehete ona aroiga kaba thiĩ mwana gatonye gũgĩkinya rĩ hau na kiu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa njokete kũria thuri gwakinyire rĩ hau seriously gwakinyire rĩ gwathire atĩa gũkinya hau atĩ mũtumia no wamũhikia na gwaku nĩwe waragia gwakinyire rĩ kaĩ gwathire atĩa atĩ gwĩga nĩ kaba thiĩ mũrango takĩrĩ mũhinge ndathiĩ tondũ mwana gatonye handũ hakinyĩte na nĩ generation ĩno ĩkuo na nĩ research ngoretwo ngĩka gwako hihi mũtumia agakorwo atumia nĩ magĩe na competition hihi tondũ hihi nĩ agagĩthũkũma mũno aimĩte family na tũindo kana hihi nĩ mũthomu gũkĩra mũthuri athuri makĩanjia kũheha na ti othe no nĩ gĩkundi kĩnene no gacoka ũkona ngĩrĩ nĩ ũndũ wa mũtumia gũtuĩka nĩ ararĩirio mũno kinya na magoti-inĩ rĩ boy child akaga mũndũ wa kũmũtetera ingĩra mũthuri ũyũ wĩihũrie angĩkorwo nyũmba nĩ ũrĩhaga na nĩ yaku rĩ nĩ ũkũmarehe mwĩre mũthenya ũcio mwana waku ndakaneime kũu wenda gũthiĩ kĩatĩa athiĩ mwana arehe sister yaku na mũnyonyi na chef gũkenwo andũ makene na mwana inĩrwo mũtumia oko nekwenda gũka oke tie gũtuĩka wa kũmũhe kĩregu too much tondũ atumia nĩ mekwenda gĩtĩo kĩao I thank God for that no rĩu nĩ makinyĩte handũ kinya ha gũkĩendagĩria athuri guoya na rĩu magakĩhana ta athuri nao makĩgũrie guoya don't na ndinaiga mũthuri arũe no ndaige ihũrie nĩ ihũrie aige gũkũ ona tũtigũthi mũkawa ndĩna nyũmba ndĩhaga rent waigua gũthiĩ rĩ ũthiĩ na ndũgacoke na mwana ũyũ rĩ ndũkamuoe simple ĩni sure rĩngĩthikania nawe pio Pastor Jane mũtumia nĩ gũtũrĩka mũtũrĩku nĩ gũtũrĩka nĩ kũnana rĩu rĩ ndakonwo mwana ũcio gũtirĩ kũndũ akonwo nĩ andũ tondũ nĩ egũthemengwo gĩthemengo nĩkĩ gĩthemengo rĩ thomagĩra matu-inĩ nĩ kithio kĩũria ogwero rĩ in fact wita mũthuri tia ũtinda ũkiuga make a day decide uge Saturday no yũkĩte andũ nĩ magoka na make sure mwana ũcio gũtirĩ kũndũ arathiĩ okorwo mũtumia nĩ egũthiĩ rĩ in fact uge tia ũtinda ũkĩ my wife is not here today lakini lazima tufurahie yes
mutumia ndaguthiiri bethe na kengo nigu atumia matira makivuta vutika ona ne ngoga gutire kundu mathiaga ni kanua ko gakiendia guoya mwire wenda guthie muthenya ucio ri undigire mwana wo indo ciaku ciothe uthie kwaja mendagiri gua makego mwana ndakaga mureri ukiuma murango-ini mwana ndakaga mureri tondu riri onake mutumia ndagiikarire muthuri uyu muno muikarire uyu kana ni kanyamu kana wanjite gita kwa ka depression ya kakando agagokaga mutumia post nato one we one komena andu ne kuri tagu ngithikiria story yo ri na ndiga muingiria na hinya but I'm being realistic mutumia ti mwendi andu na mundu othe akihikania kamba kumenya kana mutumia uri arahikie ni mwendi andu tondu ngikoe we mwendi andu na ndendete andu ri na riu ni agataku tondu hi ona ni agetigira hena atumia meguka na mwindugo na ni muthekana ni mukenaga nao na hi mutu akiomwira hindiga wathie wira ri ani mumbanaga nao mutu hatumia aragia maundu maingi na ti othe no uyu nguga atiriri mutumia utiga kumuhe nafasi tondu agutindika hanini guciaga utindika hanena nene muthenya ungi hanena nene athuria ni uraigua mena depression yes niguo ndukana megie rucio ri ambie gukinya ikinya riaku hau uge kuma handirehera uikare ta ndego andui ureyenjagira ukaigeru haha ni o mwisho wa kundindika gwakwa ni guguko na ndukanagene ona ndukarute haro uge uguo tu okay muthuri ndeto wi nayo ona no njuge ngiritha atena ni ugithia kwa andu aria ngina ni cikurehero rareherwo indo ona ni magurite to indo hagestiganiki ati mwananga ni egugitheme ngo hapana kana ine gwitiga ta gwitigirwo kana ka mieri iri thutha wa ageni gugithiri ndagitigirwo tigira no akwa gitiga no ndangikengwire mutumia uyu ri ugwendete mwana ndagimutiga uguo araiga ati mwana ndagatheme ngo ni amwendete no most likely ri guo ucio wa wira-ini no ko akona he kindu kimurakaragia uhoro wa rataya akona no ko muthuri he tumia kuguo atheka nao na akiakorwo akigwa insecure riu arenda kuherithia muthuri no leke muthuri atika step ndangimutigira mora megira ndangimuti no cio tu mutugo itu agikuyu wa gutiga mwana yes okay sure haya tugioka no tuguthi na mbere na ciuria namba itu ni 20014 no uririkane loto marorete wika draw ya mbere ni atha inya na haha watauko wi muhotani wa nginyagia ciringi milioni 1.8 urathakara ciringi 60 iria urekira thiini wa M-Pesa paybill number uririkane ni 34730 account name ni kigo kameme ni tukwaritie ndeto ya Safaricom na uria maraguteithiririe nigetha we ukorwo ukiingira nenda-ini cia YouTube kuria ungiona kindu giothe kiria wendaga gutire kindu gutare YouTube wenda comedy wenda video cia nyimbo wenda mahunjio gutire kindu ona thinema cieko no kiria gikoretwo gikimakia andu hindi amenda gukorwo makiingira thiini wa YouTube ni ndeto ugeciria hii ni gukorwo ngihuthira mbeca nyingi muno Safaricom ni mongete na mutaratara wa gukuhuthiria maundu hindi ya we uraingira thiini wa YouTube na uria urekara hinya *544# ugacagura option 0 hau ni ugucoka ugure 1GB ya kuhudhira na YouTube na ukumihudhira ithaa igima na no ciringi 10 peke yake ithaa icio ni ithaa inya gatigia ndagika 16 mathaa ukimenyithio ni Dhahabu Land Limited hindi ino marakungwira miaka 6 ya gukinyaniria kioneki giaku wonjoria-ini wa migunda Dhahabu Land Limited ni marakuhe early Christmas offer buroti ciao iria ni Zani Gardens Phase 4 kuria Malindi riu ni marakuhe na cash offer ya 50,000 oho no ugure na installments kuria thogora ni 85,000 ukaigirira deposit ya ciringi 25,000 balance ukariha na mieri 6 buroti ici ci ndagika 40 kuma Malindi CBD ugereire barabara ya Salagate bypass na ni ikuhiriirie Wero Technical College na Globatech Solar Power Projects kubuku buroti yaku shera wafici-ini ciao Dhahabu Greek Towers Ruiru kana Elika Plaza Thika no hure thimu 0707 177 177 Aya ureke uririkane nigetha wingire nenda-ini cia YouTube urahinya *544# ugacagura option 0 ukagia na 1GB ya kuhũthĩra ithaa igima mwago wothe wa YouTube ugakiwirorera kingi tutigitie ndagika nyinyi na turinge draw itu ya muthia of course tutigitie ndagika nini muno tukorwo tukiringa draw itu ya muthia ya Kuza Biz urikana mutaratara uria uragutongia we na kanyamu o ungika kaundu kega bikurie bithondeke na Kuza Biz
nĩ ũraingĩra thimũ-inĩ yaku ũkahihinya M-Pesa paybill number 727277 account wandĩke rĩtwa Kameme ũcoke wĩkĩre kuma ciringi 50 nginyagia 1,000 iria wona twaingĩra thĩinĩ wa draw itũ random draw ya thaa 4 wona ya kũgwĩra mũkahũra ũcio waku ũkahũrithanio na maita 3,000. Haya hake tuthie na mbere na turete gukorwo tukirikia na ciuria iria twina cio. Haya hake tukurikia na kioria giki muthuri wakwa ni ari na mwana tutahikanitie na nĩ ndoi everything nĩ njũĩ ũrĩa gwathire nginya mĩoka gũtigana na mũtumia ũcio ona gũtuĩka nĩ mabangĩte kũhikania matiahikanirie rĩu kĩmwana gĩkĩ nĩ kĩrarua December na maratinda mĩario na mĩcemanio na nyina wa kĩmwana gĩkĩ na thĩna wakwa nĩ atĩ macemania mũtumia nĩ arahũra mbica agekĩra Facebook-inĩ ngona nĩ tani arageria kuonithia me hamwe kana kũiguithia ũru hĩndĩ my husband aroiga it's not a big deal no haha nginya hena pati ya irua ĩravangwo na mũtumia oigĩte atĩ ndakenda nguhĩrĩrie niĩ ndĩrera mũthuri angĩkorwo nĩ ũguo ndigũthiĩ onake ndagathiĩ aroiga ndangĩtĩra ithemba rĩa mũriũ wake no inyuĩ pastors mũkĩrora haha rĩ no harathiĩ wega manyitaga story kagoro nĩguo macemania kemenukia Facebook akanjuge atumia mahana ũguo no gũkũiguithia ũrĩa ũkwenda kũigua no gũtuĩtua ndũkũigua however hĩndĩ ĩrĩa wahikĩire mũthuri wamenyaga ena mwana rĩ na mwana kĩo nĩ amũroraga rĩ ona kana karĩ o kanini rĩ he maũndũ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũtara ũkamenya maũndũ ta maya mĩthenya ta ĩno nĩ gakinya ũkeyũmĩrĩria ũkaiga gwakinya rĩ nĩ ngetĩkia na hoere mũthuri wakwa atĩ ndagathiĩ angarũrũke tondũ kũrĩa andũ mathiaga maikania mũtumia mbere ũkona nĩ acoka ngoro nĩ acoka rũĩ nĩ rwacoka mũkaro ingiuga atĩrĩrĩ mũthuri ũndũ ũngĩmwatha ndagathiĩ weku kwanja ndũngĩendeka nĩ agũtuĩka realist kũu ndũngĩendeka tondũ ona nĩ gũthũkia iruga tondũ andũ marĩona makuo ta makĩgwo nĩwe woire mũtumia wa ng'ania na matiũ hihi history mũthuri wa ng'ania kona mbe mwamba weherere ũhoro ta ũcio. Number 2 reke mũthuri waku ekenere ũyũ nĩ mũriũ na ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũcontrol ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũnyita ũmwĩre ũyũ nĩguo gwĩka kana ũteka nĩ ũgũthi kana ndũgũthi na mbe ona tondũ ona ndũrĩ na say ũyũ nĩ mũthuri waku say yaku haha nĩ ya kũmũthaitha ũmuonie kĩhoto nĩ kũmuonia kĩhoto no tondũ hatirĩ kĩhoto rĩ tanya atĩrĩrĩ irua nĩ rĩakinya mwana ũyũ hihi nĩ akagraduate mwana ũyũ nĩ akahikania kĩũndũ gĩkĩ ũrona no ũgũkĩona rĩngĩ koguo njia kwĩyũmĩrĩria uge maũndũ maya nĩmo moneka nĩ atumia mena situation ta yakwa na niĩ ngwĩhe hinya makĩria ya ũguo na mekĩra Facebook rĩ ti ũtinda ũgĩceka gwĩhe hinya wĩtĩkĩre kemathi marĩkie ũndũ ũtarĩ na drama tondũ mau mangĩ no magoka ũguo nĩguo na mũthuri ũkwenda makĩria na mũthuri atuĩke ona wa gũkũiga hakuhĩ makĩria tondũ nĩekuona ũgima waku koguo hĩndĩ ĩno kĩrĩa kĩrabatarana nĩ ũgima waku wonekane ona magĩthiĩ mĩcemanio I hope mĩcemanio nĩ kũndũ marakĩinũka matigagĩkorwo rĩu nĩkuga mathiĩ mĩcemanio na ibeca koguo mũtumia ũyũ tondũ na ciana ciake onake hĩndĩ ĩrĩa ciana ciake igakorwo na maũndũ maya ona ũrĩa mũrata ndakanoke exactly na ti mũrata wati mũrata rĩu no gĩtwo nĩ mũthee asa mũthee nĩ agĩa na principle gũtigarĩtaga ngĩmwĩta rĩ webatĩ mũthee no athiĩ kũrĩa no mũthee ndangĩgĩta ũrĩa atĩ oke tondũ ciana ici itakĩrĩ ciao okay koguo haha nĩ kwĩyũmĩrĩria nĩ ndona no tũcokie kĩũria kĩngĩ kĩmwe tondũ ndona hena tũtagega tũiganona ngoretwo ndĩ mũrwaru pastors ũndũ he handũ itarahotaga kuma ũrĩrĩ no Ngai nĩ mwega ndĩ sawa ona nĩ ngũcoka wĩra next week mweri ũcio ũmwe ndarwara nĩ ndeyonera maũndũ maingĩ niĩ ndirarĩ mũrũmbũiya ndaheo cai rũcinĩ ona nemo nĩ kũnyua nĩ sawa mũtumia ona ndegũka kũrora kana nĩ nyuire nĩaigĩte kawĩra ka M-Pesa o hakuhĩ na egũtinda hau ariganĩirwo ona kũrehe ranji nĩ ekũriganĩrwo na acoke anjĩre busy ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ andĩke mũirĩtu akĩndeithagie kwarĩ o kũmũthima no nĩma nĩandĩkire mũirĩtu tũkĩandĩka mũirĩtu ũcio arokaga nginya bedroom kũngarũra kana kũnengereria ndawa mũtumia busy oka hwaĩ-inĩ ngaigua o makĩria sitting room ona ndarĩ araingĩra kũrora ũrĩa hana arĩũka bedroom agĩkoma ta imagine rĩmwe wĩ mũrwaru ona nguo ndũngĩhota gwĩkĩra wega koguo na mũrwaru ndarĩ njaga koguo mũirĩtu ũyũ no anyita arakĩingĩra ona rĩngĩ kũndũ ta gũkũ ũguo
no kũu nĩkuo aratũmaga mũirĩtu kũu ũguo aroiga atarahota rĩngĩ gwĩkĩra nguo wega na njuge mũirĩtu ũcio we nĩageria kũruta wĩra wega rĩu rĩ niĩ nĩ ndĩreciria maũndũ haha na ngeciria haha he ũndũ hanyonia tondũ mũrata nĩ wa rĩrĩa gwĩ kwega kana hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kũũru haha hena kĩhiko pastors ndorete gũtua matua no nĩ ndĩrenda inyuĩ atarani aitũ rĩ mambe mũnjĩre mũrona atĩ hena kĩhiko nguga atĩrĩrĩ ha seriously no mehe maũndũ mamwe moka kuonania ngoro ya mũndũ ũrĩa ĩtariĩ na nguga atĩrĩrĩ o tũrĩa tũkugĩte ũhoro wa mũndũ ũrathiĩ ũrarĩa mbia aranina na kũu nja rĩ kĩhiko gĩkĩ kĩronania atĩrĩrĩ thĩna ti mũrimũ thĩna nĩ hau kabere mũkoretwo mũgĩtwarana atĩa tondũ no korwo he maũndũ mwanekana mũkarakarania rĩu mũtumia rĩ arora haha ũguo akona atĩrĩrĩ ĩno nĩ time ya kũ-revenge na nĩ ũru mũno sincerely mũndũ ũkorwo e mũrwaru ũgakorwo ndũrarũmbũiyo gwĩtĩkĩria mũirĩtu wa wĩra atĩ nĩ ũrakũgarũra nginya kũgwĩkĩra nguo rĩ nĩ kuonania ona nĩ ta gwĩkia moko-inĩ mangĩ that means ũcio ti mũndũ yani ndarona kĩhiko mũtumia ũcio ngĩrora akorwo meciria-inĩ make ndarona kĩhiko tondũ hĩndĩ ĩrĩa tuge njaga yaku ĩronwo nĩ mũirĩtu wa wĩra rĩ that means handũ akinyĩte akorwo no korwo meciria make me kũndũ kũngĩ na rĩu haha njuge tatuĩte itua rĩ tondũ nĩ wega kwamba gũikara thĩ niĩ ona ngiuga mũikare thĩ na counselor nĩguo mũtumia ũyũ ahingũke ngoro ciũria icio wĩna cio ũhote kũmũria directly tondũ ta rĩu ona ũngĩmũria ũraga kũnyũmbũya nĩ ũndũ wa kĩrĩ no akwende na M-Pesa no nĩ ma nĩabataire gũkorwo akĩaria ũhoro wa ma nĩkĩĩ kĩmũkinyĩtie handũ hau njuge no hakorwo hena kaũndũ na kũu mbere no angĩkorwo warora ũkona hatirĩ na kaũndũ rĩ maybe onake hena kaũndũ enako na kũu nja na ningĩ mbonaga Tonyo ũyũ rĩ nĩ mũthuri wateithio nĩ Ngai kuona kabere atĩ angĩkorwo ena gathĩna ũkũrũ-inĩ wake rĩ no akuĩre nyũmba to mũndũ nĩ oyaga neighbor na mũtoe-ine ũkamũtunza hĩndĩ ĩyo mũrwaru ahona agathi kwao na ti mũndũ mũyaine tondũ ũcio nĩguo ngoro cia mũndũ ũrĩa Ngai akĩmĩũmbĩte no ĩkorwo na hĩndĩ ĩyo ũyũ mũrwaru biũ ona lunch ndangĩkũrehera ona ndarĩ na ithaa rĩaku haha we ndũhikanĩtie no nĩ mambe mone counselor no haha rĩ he ndeto nene mũno Ngai aramuonirie mũtumia ũyũ mũtwe wake ti mũhiku she's not married yes kuona counselor no wega actually nĩ ũndũ mwa bata biũ no imagine ndĩrona counselor mũtumia nĩgetha njĩre ona gĩtũmi gĩa kwaga kũhe nginya irio ona ndĩ mũrwaru na hii nĩ ũgũraga ona ndawa ndũngĩnengereria kinya ona nguo arekĩrwo nĩ mũritũ ũguo pastor iga atĩrĩrĩ hau hena message arahe mũthuri amwĩraga ona mũritũ ndagwethera no atuĩke mwega ta mũtumia kana gada ĩno tondũ Ngai nĩ amuonia rĩ na amuonia mũitũ no amũtuge rĩ ahikie cio maũndũ ma Ngai nĩ mamagegania rĩu Ngai nĩ ageraga njĩra ta mũndũ no gwĩciria Ngai agera mũrango agere ndirica mbonaga Tonya ndikũrĩkia ũguo no nguga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya ũkamenya ti mũndũ ingĩkũga nake nĩ twarie ma tondũ nĩ ngakundĩka na mara tondũ nĩ makundĩka mara nĩ kũhũta mũndũ agakua akagĩa na gangle number 2 ona mũthuri agĩrĩirwo kũmenya atĩ ona ngĩrĩa ngahonokie twa rũciũ tondũ ngĩamũ nĩ kũruta wĩra we nĩwo kwĩbanga thoko ũgĩthiĩ ũkanyua gathubu na gakima ũkainũka wĩihũrĩtie he maũndũ maingĩ mũno rĩu wathoma number 3 onakorwo mũikania mũtumia ũyũ ngoro yaku rĩ tiga kũmehe hope mũno na mũtumia ũyũ ũmenya nĩ housemate one nyũmba mũikaranagia na hihi wake o mũtumia waku no ningĩ rĩ ngoro yake ndĩrĩ harĩ we koguo guo na anjia kwĩbacĩrĩra anjia ũngĩtua nĩ mũgũikarania wĩige tũbeca ruo nĩcio arutagĩra ĩga kwanja M-Pesa rĩ reke ciambe cigũre irio na cirĩhe rent haya kendige kuga meciria marĩa ndĩ namo mũtwe tondũ nĩ maingĩ meciria marĩa ndĩ namo ingĩmatemania gũkũ no kumire mwaki tũkinya mwaki mũtwe wa kane ndĩ na maũndũ maingĩ mũno no tũkinya hau thank you pastors na reke tũke nĩgetha mũtugĩre ũhoro ndĩrenda gũgũcokera